William Samoei Ruto gukira uria angironekire e candidate wa Kenya, tondu ni tukoretwo tuking'ang'ana muno tukigeria Raila akorwo agicinda. No gitumi kinene kuri aria moĩ nĩ atĩ nĩkuo aringatagwo na njĩra ya njĩra atekũrakario nĩketha athengere ũteti wa Kenya. Nĩ ta ũrĩa wonaga mwana akinengerwo rĩru athiĩ mbere mbere ya iria ibĩte. Koguo ngwenda kuga na ũrĩa kũrathire na mbere, korwo nĩ ũrarorire ũndũ ũngĩ wa werũ ngĩrĩkia, nĩ atĩ Kenya tũtĩbarĩirio wega kĩa diplomacy. Diplomat maitũ arĩa tũratũma, tũratũmire andũ arĩa magũire siasa vandũ va gũtũma karia diplomats. Koguo andũ acio ũrĩa tũramatũmire mathiĩ makarĩrĩrie matina experience ona mathiĩ kwaria. Nĩkĩo ũronire nginya country ta Somalia magĩtũthama. Good. Senator Veronica, nĩkĩ kĩrathire na mbere tũrorwo nĩ gĩturwa gĩkĩ? Wa mbere nĩ kuga reke heane ngeithi ciakwa kũrĩ andũ a Murang'a County na andũ othe a kĩama kĩa UDA, nĩ tondũ wa ũrĩa masapotire ngĩruta wĩra wa katibu mkuu wa kĩama kĩa UDA ona kĩa Jubilee Party. Na nĩ wauga wega atĩ nĩ ngoretwo ũhoro-inĩ wa gũthugunda maũndũ ma ciama na kũgacĩria, nĩgetha kĩama gĩkĩoya thirikari gĩtikoyage na ngũĩ na kũhũra andũ na andũ kũragwo bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa ithurano. My ambition always hĩndĩ ĩrĩa ndĩratongoragia ciama nĩ atĩ o mũkenya wothe no athiĩ na athurane, onanie political wish yake na ndakahũrwo barabara agĩtembea. Sana sana client yakwa arĩa metagwo atumia na andũ anini. Mũndũ ndakahũthĩrwo ũru nĩ ũndũ wa kĩama nĩgetha atuĩke wa kũrehe ngũĩ bũrũri-inĩ. Koguo reke njuge nĩ nafasi njokagĩria president witũ William Ruto ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũhe na president, former President Uhuru Kenyatta nĩ kũhe nafasi ta mũtumia gũtongoria ciama na akonania ena confidence na leadership ya atumia. No ũhoro wa AUC, ngĩcoka hau, njuge AUC nĩ ĩkoragwo ĩrĩ African Union nĩ very dynamic na nĩ ĩrĩ na complexities. Complexity yani nĩ ta moritũ maingĩ mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa mabũrũri marĩa mothe mamĩkĩte Africa mahanaine. Demography ya mabũrũri macio marĩ na interest ngũrani ngũrani. Kũrĩ maragia Gĩthũngũ, kũrĩ angĩ maragia Kĩbaranja, kũrĩ makoragwo ndini yao nĩ Ithĩramu, ndini ya mabũrũri mangĩ nĩ Christianity, na nĩ kũrĩ ona ndini ingĩ nyingĩ thĩinĩ wa mabũrũri macio. Na ũngĩrora andũ arĩa makoretwo makĩheo iturwa icio cia chair ĩgũikarĩra mwenye gĩtĩ wa AUC, nĩ ũkoraga kaingĩ kaingĩ ĩkoretwo AU itĩ icio cikoretwo igĩthiĩ mũno kũrĩ francophone countries, mabũrũri marĩa mararia Kĩbaranja, tondũ ũngĩrora mabũrũri marĩa mararia maracombine kwaria Kĩbaranja na magakorwo nĩ magĩithĩramu nĩo makoretwo na itĩ nyingĩ ta maita nĩ tuge ona ta mana. Ona no Zuma wakoretwo atĩ nĩ aingĩra nĩ aingĩra gĩtĩ kĩu atarĩ mũithĩramu, no aya angĩ kaingĩ gĩkoragwo gĩkĩingĩrwo, tondũ warora dynamics cia vote ĩyo, vote ĩyo ĩingĩraga ũndũ ĩrambatana na ĩka favor francophone countries na ĩka favor Muslim base, na nĩguo kũrathire kũrarĩ na complexities icio. No reke njuge atĩrĩrĩ, president witũ, na ndiretĩkania na Mũrango na Senator Mũrango, my colleague haha, atĩ Raila Odinga ararĩ candidate wa president. President Ruto arepresentaga bũrũri mũgima, na nĩ ũronire andũ arĩa maraikia kura kũu no nginya understand kura ĩrathiĩ atĩa. Kura ĩrĩa ĩraikagio nĩ ma presidents, ndĩraikagio nĩ mũndũ ũngĩ, ĩraikagio nĩ ma president na mabũrũri. Koguo either nĩ ũgũkora nĩ president wa bũrũri wĩkuo, na kũrĩa president wa bũrũri atarĩ kuo agatũma minister ũrĩa ũngĩhota gũikia, ũngĩheo proxy ya vote ĩyo athiĩ amĩikie kũu. Koguo president witũ arathiĩte ena candidate, candidate ũcio nĩ wa Kenya. Na ũndũ ũmwe ũiguanĩirwo kũrĩ andũ othe nĩ atĩ andũ othe nĩ marasapotaga bid ya Raila Odinga athiĩ atuĩke chairman. Good. DMM. Na aracindirwo na kura nini mũno, tondũ agĩthiĩ kũ drop nĩgetha athiĩ a drop on the sixth round ararĩ na kura 22, na mũndũ ũyũ ũraheirwo Yosef ararĩ na kura 26. 26. Koguo cirarĩ difference ya kura 4 pekee. Good. DMM, no mbere DMM uyukitie mwaro, naona mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara nĩ arĩkia gũkinya. Karibu sana mheshimiwa. Nĩ wacererwo no ti mũno, tondũ nĩ mũthenya wa mbere gũka kĩrĩrĩmbĩ twĩ studio. Ndigũgũtuĩra na marakara, ndigũgũtuĩra na marakara. Karibu sana. Tũrarĩria ũhoro wa gĩthurano kĩa AUC, tũgĩthũrima moimĩrĩro ũrĩa maraikarire. DMM, nĩ hatũra nĩ mathabu ũrĩa Veronica oiga marahĩngĩcanire, kana nĩ matanya maitũ ta bũrũri ta ũrĩa Mũrango oiga matanakenia Africa as a whole? Nĩ wega mũno Waweru. Na ũnjĩtĩkĩrie ngeithie andũ a gĩcigo kĩa mbunge kĩa Nyĩrĩ taũni arĩa mahete wĩra ũyũ, ona andũ a kaũntĩ ya Nyĩrĩ na gĩcigo gitũ kĩa kĩrĩma. Kura ya AUC rĩ ti kura ya kawaida, tondũ kura ĩyo ĩikagio nĩ president kana prime minister, na koguo kura ĩyo ti kura hũthũ, tondũ twathiĩ bũrũri-inĩ wa continent-inĩ ya Africa rĩ, tũrakora nĩ kũrĩ andũ meĩtaga kĩũngano gĩa itheramu, kĩũngano kĩa mabũrũri ma West Africa, kĩũngano kĩa mabũrũri ma South Africa, kĩũngano kĩa mabũrũri ma East Africa. Wa kerĩ ũgacoka ũgakora nĩ kũrĩ andũ meĩtaga Commonwealth, mathiaga gĩikaro mwanya arĩa marĩ kwa Ngeretha. Nĩ kũrĩ andũ meĩtaga Francophone, mathiaga gĩikaro mwanya arĩa marĩ kwa Faranja. Nĩ kũrĩ ũhoro wa ndini, na koguo rĩ mathugunda marĩa makoragwo metha-inĩ, kandi iria irĩ haha metha-inĩ rĩ, nĩ Queen, King, Njoka na Kare. Good. No koguo ũgakĩona nĩ kandi nditũ. Ũndũ wa kerĩ rĩ, Ũgĩtiriha. Arĩa marauga atĩ Raila ndararĩ mũrũĩrĩri gĩtĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ, tondũ mwaka wa 2017 nĩ twatwarĩte ambassador Amina Mohamed rĩ, na arĩ waziri rĩ, na nĩ arutĩte wĩra UN rĩ, nake hĩndĩ ĩyo tũngĩkĩmwĩta ũ? Na koguo rĩ, nĩ tũtige gũtukania maũndũ. Tũrarĩ na candidate mwega, na candidate ũgwĩtwo Raila nginya wĩra-inĩ thĩinĩ wa Africa AU nĩ ahetwo wĩra wa kũrũgamĩrĩra ũhoro wa infrastructure. No hihi harĩa tũragwĩrĩire rĩ, nĩ twarĩtie mũno na ũhoro wa block cia mabũrũri, SADC, East African Community, IOC, Francophone. No twakinya harĩa kũratigarire andũ hihi erĩ rĩ, ngona ta kwaranĩria gwitũ mũndũ kwa mũndũ, ũrĩa mbaru iria ciugaga mũndũ hu mũndũ, ta hau rĩ arĩho tũngĩkorwo hanini tũtiahotire kũnyita ndama ũrĩa kwagĩrĩire. Mheshimiwa Jane, reaction yaku ya moimĩrĩra ma AUC ĩhana atĩa? Thank you Waweru wa Nyambura, na ngĩrute thĩ nja ya gũcererwo hanini ndimenyerete, na nĩ wega nĩ kũnjĩta kĩrĩrĩmbĩ njĩrĩga kĩrĩa twarĩ ngata, na ndĩreciragia nĩ wariganĩirwo nĩ niĩ, no nĩ ndagĩcokia ngatho na ndĩmũgeithie ngeithi cia Naivasha nĩkuo ndatinda tuma kanitha ka AIPCA St Marks, andũ acio nĩ mamũgeithĩtie mũno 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 mũno. Njuge niĩ gĩthurano kau kĩrĩu niĩ ndirarĩ na wĩra wakĩo, ndirĩ na ũhoro ingiuga, tondũ ona korwo nĩ ahĩtũkire no wega, ona rĩu aragũire niĩ gũtirĩ ũndũ wa gĩthurano kĩu ndĩrarũmagĩrĩra. One, tondũ candidate ĩyo ya Raila ti yake, nĩ kũbangwo abangagwo, na nguga ũguo Dan Kania arĩ haha mheshimiwa, tondũ nĩ twathiĩte PG, president agĩkiuga tutampanga huyu mzee hapa alafu tutafutie Kalonzo kitu. Rĩu koguo rĩ, rĩu ngona korwo nĩ we rĩ weĩtĩirie gĩtĩ rĩ, hihi no ndĩmbuthe gũthikĩrĩria. No rĩu nĩ mũbango wa mũndũ ũngĩ ũtararĩ wake, na nĩ ũronire nĩ aramũcampaignĩire mũno, nĩ arageririe mũno. It's unfortunate nĩ arakĩgũire, but I can assure you niĩ no ngũiguithie atĩ nĩ kũbangwo arabangagwo nĩ ũndũ wa siasa cia 2027. Good. Tondũ rĩu nĩ arakĩhotirwo mũrango rĩu hau ha 2027. So what happens? Nĩ gũcoka egũcoka kĩharo na mathabu rĩu megũcenjia atĩa? Waweru reke njuge tondũ ndĩkoragwo mwena wa Azimio kana ODM. Mĩcemanio ĩrĩa ĩthiagwo nĩ Mark na Senator Veronica ni ndĩgĩtagwo ndĩthiaga, koguo ndĩngĩmenya mĩbango ĩrĩa ĩkuo, no nĩ njũĩ Raila bana ta Raila ũrĩa ndĩreciria nĩ atĩ arigĩte ndama igĩrĩ, kĩa mbere kũu kũngĩrabĩtũkire mwena ũyũ ũngĩ naguo aboraborerie, no rĩu ndĩna ma tondũ nĩ acoka kũu na ũndũ ũmwe no nginya ũngĩamba gũtuĩka nginya ũngĩamba angĩamba kũrora Undu wa gukorwo ena mbunge aria maingi thiini wa National Assembly na itua riria rĩatuirwo nĩ igoti rĩrĩa Speaker Wetangula aregete kũrũmĩrĩra ũrĩa igoti rĩatuire, na ngeciria nĩ ekwenda kũrũmĩrĩra mũno nĩgetha akorwo agĩ check on government, tondu kũngĩtuĩka arĩa anini nĩo matuĩke ingĩ, akina Duncan nĩ mwanini mbunge, nĩ kuonania mĩtaratara mĩingĩ ya thirikari ĩrĩkagwo nĩ andũ ma opposition arĩa magĩrĩirwo gũkorwo me opposition tondũ matikĩ opposition rĩu. Na njuge nĩ nama na mwari ingĩ maretereire acoke, tondu reke ngwĩre wa werũ kũrĩ nao maraboyaga agwe, tondu kwa andũ matũragio nĩ kagoti ka Raila Odinga kũmũnyitĩrĩra nĩgetha mathurwo kwambararagio njara acio nama matirendaga athiĩ, nĩ maramũboyagĩra mũno agwe. No namo arĩa mangĩ moĩ ideals cia kĩama kĩa ODM, na ndĩngĩconoka ngĩgweta ta mũndũ ta Sifuna, ngwĩciria acio ona gũcoka gwake nĩ marona ona gũkuona bata mũnene mũno nĩ ũndũ wa gũ strengthen kĩama. Na koguo ndĩ na maba mbere rĩ bena gatuma thĩinĩ wa kĩama kĩrĩa kĩratongoria ndagĩka ĩno na mwena wa mũng'ethanĩro ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo mũng'ethanĩro. Veronica, rĩu haha ũrekĩra iratũ cia mũthathaũri wa maũndũ ma ũteti, wamũrĩka haha mbere rĩ, gũcoka kwa Raila Odinga gũkũ bũrũri-inĩ gũgũthararia mathabu kana gũkũmagĩria na njĩra ĩrĩkũ? Waweru, kuma gĩthurano gĩa 2022 tũtigarĩtie mĩaka igana? Ĩtatũ. Mĩaka ĩrĩ na nuthu. Ĩrĩ na nuthu rĩu. Mĩaka 2.5, nĩ tuge nĩ mĩeri 30. Raila Odinga gũcoka na gũkũ gũcokia makinya na thutha Kenya kana gũthiĩ mbere AUC no gũcenjie 2027 na no kwage gũcenjia 2027, tondũ ũngĩrora, ũngĩka scenario mapping, ũrore uge ko nĩ aranyitire rĩ, kũngĩgathiĩ atĩa 2027? Nĩũĩ no acabu mĩaka 2.5 acoke aresign, auge ona gaturwa gaka ndigũkenda ĩ, niĩ ndarĩ the second strongest presidential candidate na nĩ ndacokia makinya na thutha, njũke nyone kana hihi bidi ĩno no ndĩmĩrutĩre wĩra. Koguo rĩ, ndikuona ta kinya gĩtĩ kĩa AUC kĩngĩramũhingire kuma gwĩka gwĩka, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩmũhinga ta mũkenya. Onawe ũngĩenda 2027 gũthiĩ ũvaĩ as a presidential candidate, ndũkagirio. Koguo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩramũgiririe, tondũ ndangĩratuĩkire bad, tondũ no aikarĩre gĩtĩ kĩu ona angĩrakĩgĩire, acoke auge nĩ eyeheria, ekĩrĩrwo pressure nĩ andũ ake, erwo kinyoke. No rĩu gwĩciria atĩ arabangagwo nĩgetha atĩ rĩu eherere gĩtama gĩa 2027 rĩ, ngwĩciria gũtirĩ ũndũ ũngĩkorwo wĩ hanene na ũma ta ũcio, nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ndũraria ũhoro wa ordinary Kenyan haha, ũraria ũhoro wa mũndũ ũhũranĩire gĩtĩ kĩa presidential na agakuhĩrĩria mũno kũnyita gĩtĩ kĩu. 2022 ndarĩ kũnene mũno, ũngĩrora vote count yarĩ na difference ta ya 200,000 na kĩndũ. Kura icio rĩ ti nyingĩ mũno atĩ ũrĩa ũngiuga nĩ nyingĩ nyingĩ nyingĩ. Koguo nĩ kũmina atĩrĩrĩ, nĩ strong candidate. Koguo 2027 rĩ, ndũngiuga, ndũngĩtara mathabu, ndũngĩikara ta kĩama kana ta another presidential candidate, tuge ona ta mũnene ndangĩikara augĩte atĩrĩrĩ, tondũ Raila nĩ athiĩ AUC, rĩu ndigwĩciria ũhoro wa 27 angĩkorwo ndareka the right thing, tondũ no acoke na thutha na oke na vai. Koguo no nginya prepare ta kwĩna strong contenders in 2027. Koguo gũtirĩ ũndũ ĩracenjirie mũnene. Good. DMM. Bwana Waweru, kũrĩ na arathi a maũndũ ma nduma gĩũteti-inĩ. Gĩtũmi nĩ tondũ rĩrĩ, hĩndĩ ya President Uhuru rĩ, mwaka wa 2018 rĩ, Raila no athire AU arĩ commissioner wa maũndũ ma infrastructure, barabara, reri, meri. No mwaka wa 2022 rĩ, Raila agĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ na akĩrũgama. Ũguo rĩ, aya maraikarĩte na Raila akamera atĩrĩrĩ, ndathiĩ ndigacoka rĩ, nĩa maikarĩte ha? Na nĩkĩo ndĩrauga ũtheri ũrathi wa maũndũ ma nduma. Raila gũtirĩ handũ oigĩte na akoiga atĩrĩrĩ, ndathiĩ rĩ ndigacoka, atĩ nĩ kumwo gũtacokagwo. Na nĩkĩo oigire atĩrĩrĩ, ona ndathiĩ ndahota ndĩ mũkenya, ndahotwo ndĩ mũkenya, nĩ ndĩ mũciĩ. Raila nĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio akarũgame gĩtĩ kana nĩ endeire. Na thutha ũcio ũngĩenda akorwo nĩ ũhoro wa kũbangana rĩ, ona nĩ kũrĩ andũ maugĩte atĩrĩrĩ, ĩhĩ gĩtĩ kĩu rĩ nĩ gĩsapotwo Uhuru. Mĩario ĩyo na mĩhwero rĩ yarĩ o kuo. Nĩ mũndũ wambaga kwĩyendera nigetha ngĩgakinya gũka njoe tigiti wa kĩama kĩa UDA rĩ, ndambĩte kũhoya kura maita maingĩ mũno nĩ ũndũ warĩ ngoro-inĩ yakwa, ti kũringĩrĩrio. Na koguo ũhoro ũyũ atĩ nĩ kũbangwo na hau nĩho siasa cia Kenya irarehera thĩna. Niĩ nĩ kũbangwo ndabangirwo, niĩ nĩ kwandĩkĩrwo ndandĩkagĩrwo, niĩ nĩ atĩa nĩ kwĩrwo njĩragwo. Kaĩ we ũtarĩ itua ta mũndũ kĩrũgame ta mũndũrũme ũgĩe na matua. Jane. Ramenya kwanja niwe watwira ni gubangwo abangirwo na abangirwo mucemanio-inĩ mwarĩ ho na DMM. Ĩĩ, no gũkararia arakararia, twerirwo atĩ ndĩakũbangwo na ũcio ũngĩ acoke abangwo, ũcio nĩ akĩremire. Tuge atĩrĩrĩ, na ndirĩ mũrathi wa nduma ũguo kũratuĩka, Raila no nginya acarĩrie ũndũ wa gwĩka rĩu, tondũ ũguo nĩ kũrathire ũguo kũrathire. Tondũ Raila ti mũndũ wa kũrekererio atĩ o ũguo rĩu atĩ tondũ nĩ agwake na nĩ ũkuona gũgũcenjanio, andũ meherio, arĩa angĩ macokio, no nginya aikare akĩhambatagwo ũguo, tondũ nĩ mũĩ Raila nĩ mwaki, nĩ mũtongoria ũtangĩ ignore in this country. Bũrũri ũyũ ndũngĩ ignore Raila ũkĩbanga siasa ciaku, ona cia gũthiĩ kũ, ona cia gũthiĩ kũ. Kĩhuhũkanio kĩu ĩ, hau nĩho tũkũhutĩrio iturwa iria twĩ nacio ciambe icehacehũrwo. To nginya angĩkĩbangwo atĩa, no nginya aheo itĩ rĩu. Kwanja kwĩna mũtindĩkano ũcio wa atĩ nĩ aingĩ na nĩ anini, na nĩ aingĩ nĩ anini, tondũ ndũgathake na President Ruto. Siasa ciake acibangaga ona rĩu nĩ ũrĩa ũgathiĩ after 2027, ũguo nĩguo abangaga, ona gĩkĩ kĩarĩ o kĩbange ũguo nĩguo. Na reke ngwĩre wa werũ, nditimũrano ĩno ya nĩ aingĩ na nĩ anini no nginya ĩrĩthira, na ĩrĩthira Raila abangwo wega ũndũ wa kũiganĩra. Akorwo ti ũguo, ithuĩ tũtigũkorwo tũkĩaria ũndũ ũngĩ kiumia kĩngĩ na kĩngĩ na kĩngĩ, tũgũkorwo tũkĩaria nĩ aingĩ na nĩ anini. Tondũ nĩ ũraiguire harĩ mũmbunge ũraiguire Agĩkũyũ maneire Ruto kura, no andũ a North Eastern maneanire mbeca, mbeca tũtiakĩmenyire ikĩneanwo, ithuĩ tũĩ kũrĩa twahũrire kura. Koguo rĩ, ona thĩna ũyũ ũroka tondũ marũgire immediately, matiarĩ na Ruto tũkĩmũthura, no immediately nĩrĩo marũgire magĩũka makiuga nĩ ma support thirikari. Rĩu koguo rĩ, gũgĩthurwo majority na minority rĩ, gwatarirwo head count, no gũtiratarwo atĩrĩrĩ kũrĩ andũ mataramũsupportete rĩu moka, rĩu tũratara, rĩu maratarwo me gũkũ. Bas rĩu nona hau hau ndona andũ moya moko igũrũ, hau niho ndĩrenda tũcoke naho. Wona twaikia break ya kũrũga ithaa, hau ha kĩũria kĩa nĩ a aingĩ na nĩ a nini, tondũ Veronica ũkwenda kũhũthĩra thaa cia studio ũguo, tondũ twĩna rĩrĩ speaker nĩ aratarire mathabu macio rĩ. Reke njũke, reke tũcoke ũtũtarĩrie, tondũ ndĩramenya warĩ harĩ we kwanja nĩwe warĩ mwene kĩama, we nĩwe warĩ mwene kwanza kĩama. Ndĩrarakara mũno andũ magĩtara mathabu mambĩrĩirie na thutha. Bas horera, reke twambe tũikĩrie, nĩ tũgũcoka na kĩũria kĩa mathabu mau rĩ mahana atĩa wona twacokereria. Petons Technical Training Institute nĩ college ĩthomithagia hands-on skill harĩ kothi cia moko ta hotel and catering, ũgatuĩka njorua wa kũruta wĩra 4 star and 5 star hotels, automotive engineering, twagũthomithia na ngari cia mĩthemba yothe. Na nĩ ũndũ thirikari no ĩrathiĩ na mbere gwaka nyũmba, nĩ ithuĩ tũraruta aruti a wĩra a electrical and plumbing. Nĩ ũndũ wa ũgitĩri mũgacĩru, ũkongererwo kothi ya CCTV camera installation. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ in our Facebook page kana ũtũcerere Kiambu Petans Plaza. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Hũra thimũ 0707 490 390. Nĩ ũretha mũciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo ũrĩa ũrabuku buroti na 10% only, balance ũkaheo mĩeri 12 na ciĩna ready titles. Marĩ na buroti Lenchari Gardens Phase 8 kũrigania na Isinya Konza bypass na kwĩna maĩ, thitima na neighbors. No marĩ na buroti ingĩ Kitengela, Mwea, Kiserian, Isinya, Konza na maĩ mahiũ. Macerere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Thimũ nĩ 0719881887. Na sisi at Comfort Home kwa bei poa rahisi. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited, ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Top Care Lands Kenya. Oh yes, thutha wa kwĩhotanĩra ngerenwa 1, 2, 3 rĩu mwaka ũyũ mwerũ nĩ twĩharĩrĩirie gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wegwatĩra buroti gũkũ Top Care. Namo mathogora rĩ, tũthiĩte na mbere na gũtinangia. Twina mĩgũnda Juja ĩrĩa tũrakwenderia 550 na 895,000, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Nĩ twacokereria na ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ na nĩguo tũrĩkie na gaka ka AUC DMM na Veronica. He mũthikĩrĩria ngwĩciria nĩ Benjamin Wachaka aroria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩragĩtũma atongoria a rĩu arĩa maranyita mbaru thirikari-inĩ makĩria a kĩama kĩa ODM matongoretio nĩ Peter Kaluma mambĩrĩrie gũkĩrĩra rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ tondũ wa gũkũngũĩra moimĩrĩra ma AUC makĩria gwaku Nyĩrĩ? Ũhoro wa gũkanĩrĩra kwa andũ a icigo tofauti tofauti rĩ, ti hĩndĩ kwambĩrĩria. Ona hĩndĩ ya shares rĩ, no andũ mokagĩrĩrwo, inyuĩ mũtekirie kura, ambai mweterere. Hĩndĩ ya tũkĩhoya kura rĩ, Kalonzo we ũkoragwo na kura 1.5 million itingĩteithia mũndũ. Ũguo njũkanĩrĩro ĩyo rĩ, ndĩrĩ yathira. Na ũcio nĩ ũmwe wa mahĩtia marĩa magĩire atĩ twauma gĩthurano-inĩ rĩ, ciugo iria twahũthĩraga gĩthurano-inĩ rĩ, tũtiatigire gũcihũthĩra, twaingĩra thirikari-inĩ twambĩrĩrie kwaria na thirikari. Ũmũthĩ rĩ, kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ rĩ, kũrarĩ na andũ marakũngũire mũno kuma o Karatina thoko, gũka Nyĩrĩ gwa taxi na bodaboda-inĩ. No harĩ kĩũria kĩmwe ndĩreyũria, mũtongoria wa Wamunyoro rĩ, na mũndũ komanda wa jeshi yake ũgwĩtwo Mũtahi wa Kahiga rĩ, nĩ marasapotaga Raila. Angĩkorwo andũ a kũrĩa gĩcigo kũrĩa ground matirarĩ na Raila rĩ, atongoria aya kaĩ matiganire na ground. Ĩ tondũ itua rĩa ground ya Nyĩrĩ rĩ rĩraugaga andũ a Nyĩrĩ marendaga Raila eke atĩa? Acoke. Nĩguo o atongoria ao rĩ arĩa rĩu mamwĩraga mameraga nĩo makauga kũrĩa gũgũthiĩ rĩ matiragĩtige, nĩmonire ground magĩtiga gũthikĩrĩria na magĩtiga gũkĩmĩrũmĩrĩra. Veronica, no andũ amwe ndereti-inĩ ĩyo maroiga atĩrĩrĩ, wona tũkĩhũrĩrĩrio ũguo tũkĩmenererio nĩ ũndũ wa gũkũngũĩra rĩngĩ kũhotwo kwa Raila Odinga, nĩ narrative ĩrĩa ya 41 against 1 ĩratindĩkwo na njĩra ĩyo. Na nĩkĩo ingiuga atĩrĩrĩ, wa mbere mũndũ agĩthiĩ gĩthurano-inĩ nĩ akoragwo akĩmenya either nĩ ngahĩtũka kana nĩ ngeka atĩa, nĩ ngagũa. Na mũndũ ahĩtũka na agwa nĩ kũrĩ consequences cia kũhĩtũka gĩthurano, tondũ wahĩtũka woyaga gĩtĩ, wagwa ũgakorwo kinya andũ arĩa marakũbingaga nĩ megũkenerera ũhoro ũcio. Na ũngĩrora mabũrũri marĩa mothe mathiũrũrũkĩirie Kenya na ũrore Kenya, Kenya nĩ democracy ĩkoragwo na expression nene mũno. Ona ũngĩthoma social media rĩmwe, ona ũngĩkĩrwara warora ũrĩa rĩngĩ megũkũhe feedback ya kaũndũ kwanza mangĩkorwo matirakenda, tondũ me expressaga openly makiugaga ona tũtikwendaga ũguo ona nĩguo. Rĩu rĩ ingĩamba kuga nĩ atĩrĩrĩ, first tondũ Raila ararĩ candidate wa Kenya rĩ, reke tũgĩage na roho safi, tũtigage roho mbaya ĩ. No rĩrĩ nĩguo mare Senator, expressire no nĩ harĩa twĩna thĩna nĩ rĩrĩ, nĩ harĩa tũrerwo atĩrĩrĩ I'm coming there. Agĩkũyũ nĩ oru. I'm coming there. Tondũ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, first niĩ kwĩ express my opinion kana mũrango kwĩ express kuga nĩ ndakena tondũ ũyũ nĩ agwa kana ũyũ nĩ ahĩtũka rĩ, ĩyo nĩ constitutional right ĩho, nĩ protected. That is one. No number two, expression ĩyo reaction rĩ ndĩagĩrĩire gũkorwo atĩ rĩu nĩ ya drive narrative ya ũyũ against ũyũ ũngĩ. Koguo niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, comment ĩrĩa yothe ĩngĩthiĩ tarĩ gũ sideline kana tarĩ kũ profile a group rĩ, hau nĩho mistake rĩu yambagĩrĩria kũingĩra, tondũ ũyũ re express, if you look at the ODM side, nĩ ma expressaga fully ũrĩa mareciria. In fact politically ũngĩrora andũ arĩa ma expressaga mũno bũrũri ũyũ nĩ Gĩkũyũ, Jaluo, Kalenjin, nĩ makoragwo me expressete completely ũrĩa marenda. Koguo the fact that a certain group nĩ express more than another group rĩ, ndĩagĩrĩirwo kũhũthĩrwo as a basis ya kũ profile that group. Good. Kamau. Ũndũ wa mbere nyambe njuge atĩrĩrĩ, ũguo Karuma arauga rĩ, nĩ rwĩmbo marenda kũina nĩ ũndũ kuona kũrĩa marongoreirie. Na nyambe njuge ũndũ ũmwe wa werũ nĩ atĩ ona ũrona aba DMM na Veronica magĩtio mũno mena andũ mothe ma Kenya, o mũndũ e kĩhumo gĩake, wakorwo mũgĩkũyũ mũgĩkũyũ, koguo gũikarania na andũ angĩ ũkaragia language yao, ũkabira ũtigwatanagio ta kĩthũkũ, gũtuĩke atĩ rĩu Veronica athiĩ na aikaranie na arĩa angĩ kana DMM nĩ megwĩka atĩa, nĩ mekũnyita raini ĩyo. Ũndũ wa mbere ngũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, wa werũ no ndĩrauga ndĩ serious mũno tondũ ndĩrenda gũcokeria DMM na tondũ nĩndĩraigua gweta Mũtaikaigana wa Mũnyoro uga kana marathikĩrĩria ground. DMM onake gũkĩ kĩndũ gĩtagwo emotion na feeling, tigananga DMM akũri wenda gũtwĩra athiaga kũ represent andũ a Nyĩrĩ nginya maũndũ-inĩ ma wendo, tondũ wendo nĩ feeling, emotions nĩ feeling. Na koguo rĩ ũndũ wa gũkoragwo maũndũ ma thũka ũgakururia Rigiji kana ũgakururia ma Mũtaikaiga rĩ, mbara icio nĩ wega mũndũ acicokie mũciĩ. Acio mara expressaga feelings ciao tondũ gũtĩ kũndũ mũndũ arĩikagia, te ithuĩ tũrĩikagia kura, te gũkĩrĩikagia kura kũndũ gũgwĩtwo Ethiopia. Ũndũ wa kerĩ, onake Karuma ũcio akiuga ũguo rĩ, nĩ abũtire kũruta Rigiji gũte gĩtũmi na magĩkenerera uma. Koguo nĩ ndũ ĩngĩgirio nĩ ithuĩ tũngĩkenerera rĩrĩa wa wagwa. Koguo rĩ, this is mutual. Wakorwo nĩ ta rĩu ũngĩkorwo ndũranyendera maũndũ mega rĩ, ona ni ndĩna obligation ya gũkwendera maũndũ mega. Koguo ndĩngĩenda kuga nĩ megũ profile, ũguo marenda gũ profile, no ũndũ ũrĩa mũnene mũno nĩ atĩ andũ aitũ arĩa tũnamo nomo maratũma andũ aya ma behave ũũ. Na ngĩrĩkia nguga ũũ, mũrĩithia wa ngũkũ akĩrĩithia ngũkũ rĩ, akoragwo ona rwĩgĩ akũugĩrĩria rwĩgĩ, ngũkũ itũraga ciĩciragia irĩrĩka nĩ rwĩ, no ngũkũ 99 thĩinĩ wa 100 rĩ, irĩrĩkaga nĩ mũrĩithi. Mũrĩithi witũ nĩ president witũ, ona ũrona aba mũthenya wa kũrĩka monithĩtio Rigiji nĩ worĩ marĩa no aya marĩrĩ ona njoka. Atĩrĩrĩ, Reke njuge Karuma ndarĩ ũndũ ũngĩ angiuga, na andũ acio gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangiuga. Kuma rĩrĩa magĩire na broad based makĩingĩra thirikari, ndũngĩ expect na marehirwo nĩgetha maingate Gachagua. Nĩ ũĩ nĩ twahĩtũkagia finance bill na tũkahota tũrĩ ũrĩa twarĩ. UDA tũkahĩtũkia Koguo rĩ, nĩgetha mone 2/3 rĩ, no nginya mangĩarehire Raila. Na rĩu tondũ Raila nĩ okire na andũ ake na nĩ moire thirikari rĩ, ũngĩ expect meke atĩa? Tondũ mũndũ ũcio mahũragĩrĩria rĩ, no nginya mathiĩ makĩmũhũragĩrĩria, tondũ nĩ twatonyire broad based. Rĩu nĩguo ndĩrauga njetereire niĩ nyone broad based ũrĩa ĩkaruta wĩra kumanagia next week. Ĩ tondũ rĩu nĩ mambĩrĩria kuga nĩ marendia itĩ, na nĩkĩo ndakwĩra Raila no nginya abangwo nĩgetha andũ acio maikare ũguo metĩkĩtie marĩ thirikari-inĩ. Na niĩ nĩ ndĩraiguire handũ John Mbadi arauga andũ arĩa thũ cia rũrĩrĩ rwao nĩ Agĩkũyũ, agacoka kũraihu mũno tondũ rĩu ĩyo nĩyo kandi ĩrĩa marathiũrũrũkia atĩ Agĩkũyũ, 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 nĩgetha tũthiĩ hau ũrauga. No na ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ, ũguo gũtihoteka tondũ tũtirĩ ithuiki. Nĩ ndĩrona Veronica akĩoya guoko, no mbere ya tũkĩte kũrĩ we Veronica, Jane, ũrũgamĩrĩire kĩmwe gĩa icigo iria cikoragwo na mũtukanio wa ndũrĩrĩ nyingĩ mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Mĩario ta ĩyo kũrĩa ground ĩrayũkio atĩa? Andũ a Naivasha twaragia kĩmwe, na nĩkĩo ũtanona reaction. O ũguo ndakwĩra niĩ, kana nĩ arahĩtũkire, kana nĩ aragũire, niĩ tũraikarire o ũguo ona njaruo icio. Veronica. Rĩu rĩ, thĩna ũrĩa twĩnaguo haha rĩ wa werũ rĩ, nĩ gũtukania maũndũ. Na hau nĩho rĩmwe tũkinyaga tũkaremwo gũ separate issues. Ĩ ũkauga atĩrĩrĩ, kĩũndũ gĩkĩ kĩagĩrĩire kũndirwo nao na kũndirwo nakĩo na njĩra ta ĩno. Gĩkĩ nĩ national, gĩkĩ nĩ local politics. Tũrathire politics cia region. Region niyo tũgĩthiĩ politics icio na gĩthurano kĩu. Gĩthurano kĩu kĩrarĩ regional, no ũrĩa ũravotaga nĩ national. Ũrĩa ũravotaga ti local. No rĩu ũrĩa kũrekwo rĩ, wona celebration icio na andũ makiuga ũũ no ũrĩ, maragire ku appreciate atĩrĩrĩ, harĩa rĩu ũrĩa tũratwarĩte candidate rĩ, harĩa rĩrĩa rĩu nĩ view yakwa, niĩ ndirenda ya Karuma. Karuma nĩ agwĩtwo Karuma gũkwaria ndoĩ, Gĩthweri. tũtiravotaga. Harĩa kĩrĩa maragire ku appreciate, whether nĩ Karuma, whether nĩ arĩa mara celebrate, harĩa kĩrĩa maragire ku appreciate nĩ atĩrĩrĩ, twathiĩ national politics rĩ, tũtige gũkuithia mathĩna ma local politics tũmatware kũrĩa Addis Ababa. Tondũ ndĩrona atĩrĩrĩ, ona response imwe ĩraneanwo nĩ mũingĩ rĩ, nĩ maũndũ marĩa ũkururĩtie, nĩ ta thĩna ũrĩa wĩ rĩrĩ, reke njuge nĩ ta thĩna wa mũthuri na mũtumia, mũndũ akawoya akaũtwara thukuru kana akaũtwara kĩũngano gĩa thibitarĩ, na ndaramenya atĩrĩrĩ, nĩ tumire jurisdiction ya nyũmba, na maũndũ maya mwĩna mũthĩna wa nyũmba rĩ, no gũkorwo matingĩcũvĩrwo harĩa thukuru-inĩ. Rĩu tũrekire atĩrĩrĩ ta Kenyans amwe maratwarire mathĩna na rũmena rũrĩa rũkoragwo gũkũ, rũratwarwo rũracipwo kũrĩa Addis Ababa, rũrambia kuga ona ndakahĩtũke, nĩ ahĩtũke, nĩ acoke, ndagacoke. Rĩu niĩ ngona tondũ Kenya nĩ democracy ĩramachua, kwanza ũhoro wa kũ profile andũ ũcio ti ũndũ twagĩrĩire tũkorwo tũkĩaria ta Kenya. Twagĩrĩire tũkorwo tũkĩbuata andũ ta Rwanda. Ũngĩthiĩ Rwanda ndũngĩũria mũndũ kana nĩ Mũhutu kana nĩ Mũtusi, nĩ ũyũ ũguo. No, no. Ũngĩthiĩ Tanzania, meĩtaga Rwandese. Senator. Reke njuge ũũ nĩ very important. Ũngĩthiĩ Tanzania, Tanzania kwĩ makabira maingĩ kinya kũrĩ Kenya. Gũtirĩ mũndũ wĩtanagia na kabira atĩ niĩ ndĩ Mũcaga, niĩ ndĩ mũndũ, maugaga niĩ ndĩ Mũtanzania. Good. Kĩrĩa twagĩrĩire tũgĩthiĩ wa werũ, tũngĩgacoka AUC Ngai atũhe mĩthenya tũcoke. Tũtikanacoke kũu fragmented atĩ nĩ Mũjaruo, nĩ Mũgĩkũyũ, nĩ Mũkalenjin, nĩ mũndũ. Tũgerie kwĩfostaga tũkauga ithuĩ twĩ Mũkenya na twatwara candidate Mũkenya. You know, give credit where it's due. Atongoria aitũ a gĩtarũ gĩa gatagatĩ rĩ, tũtirĩ tũraigua gũtekũmakania mũrengo ũrĩa mũndũ arĩ, wa Rigathĩ, wa president, tũtirĩ tũraigua inyuĩ mũgĩ profile andũ angĩ. No tũgĩ profile Tondũ ti winning formula. Tondũ ithuĩ Ũngĩkenda kuona andũ mekũgwa, No rĩu mambagia profile. Ithuĩ tũgĩ profile rĩ, mũrakira nĩkĩ? Atĩrĩrĩ wa werũ. Tũgũkira. Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ wa werũ. Gũtirĩ, ta rĩu rĩ, Ta rĩu twa gaka ti kaũndũ, respond to gaka ti kaũndũ kambĩrĩria, gaka ti kaũndũ kambĩrĩria senator. Rĩmwe tũkoretwo tũgĩ profile nginya mĩcemanio-inĩ president arĩ. You know? Kũndũ president arĩ. Na tũka respond harĩa twa feel nĩ kwa profile mahĩtia. Tondũ ta rĩu nĩ tũrespondete ũrĩa ta rĩu Honorable Didmus augire. Ũhoro ũcio nĩ twareganire naguo. Na kinya president akĩrespond on that issue. Na athire mũcemanio na akiuga tũtingĩtindaga tũgĩthiĩ ta tũrathiĩ ũhoro wa ũkabira. Rĩu rĩ, tũngiuga ũguo rĩ, tũtarakĩenda kũ build a mountain atĩ nĩgetha ũ build mawĩra marĩa megwĩkagwo moru magĩe na kĩ magĩe, ndũkamahe mĩri, ndũkanahe mĩri ũru. Ũngĩkorwo na ũru gwaku, ndũkanauhe mĩri. DMM. Ũkamĩmunya. Wawerũ, ũhoro ũcio waku profile rĩ, na gĩkĩ nĩkĩo kĩũria gĩakwa. Kura ĩraikio nĩ president, ndĩroria bũrũri wothe wa Kenya na gĩcigo gĩa gwitũ, ĩraikio nĩ president wa bũrũri wa Kenya. Agĩikia kura ĩyo, ndareciria ũhoro wa mũkarenjini kana mũgĩkũyũ kana mũnjaruo kana mũngiriama kana waria. Araikia kura nĩgetha candidate mũkenya ũrĩa ũrũgamĩte rĩ oe gĩtĩ gĩa gĩa kũrũgamĩrĩra continent ya Africa. Harĩa kaũndũ ga kũrũgamĩrĩra continent ya Africa karoimire karacoka gĩkũyũ-inĩ rĩ, nũyũ ũrakaruga na agĩkaruga rĩ, arakaruga akĩenda gũtũtwara ha ta rũrĩrĩ kana ta bũrũri? O kuga atĩ ũndũ wothe ũgĩkwo rĩ, nĩ mũgĩkũyũ ũrongoreirio. Raila akĩrũgama gĩtĩ, ona Amina Mohamed akĩrũgama gĩtĩ, gũtirĩ ũhoro wa ũkabira warongoreirio. Good. Good. Na koguo rĩ, ũguo Veronica arauga, nĩ tũkũbatara ũgĩ ithuĩ ta rũrĩrĩ na gĩcigo gĩa gwitũ gĩa gũgathathaũraga maũndũ marĩa marekwo matũrongoreirie na marĩa mangĩ makũrehwo ĩ, nĩ tondũ kũrĩ andũ hihi matarĩ akenu nĩ ũndũ ũyũ kana ũyũ. Karuma rĩ, na kura ya Raila Ethiopia na ũgĩkũyũ gũtirĩ handũ iretanwo, no rĩrĩ, no ũrabangire andĩki a mohoro mathiĩ thoko Karatina, kũragire gũthio thoko ĩngĩ nĩkĩ? Mathiĩ Nyĩrĩ taũni gatagatĩ, mathiĩ Nyĩrĩ kũrĩ andũ a bodaboda, no ũrabangire? Tondũ akorwo nĩ manyũmba mohoro marabangĩte rĩ, tũngĩronire ũguo Mombatha, tuone ũguo Eldoret, No nĩguo tuone ũguo Nakuru. Nĩguo tũrekire ta Inooro TV, tũrarĩ Kĩrĩnyaga, tũrarĩ Naikuru, tũrarĩ Kiambu, Mawoni tũrarĩ maya na andĩki aitũ a mohoro mawoni kona maya ciothe cia mawoni gĩtarũ gĩa maya wa gatagatĩ. werũ rĩ, ndĩraigua andũ makiuga atĩrĩrĩ, twakena nĩgetha Raila oke atũrũĩrĩre, oke atĩ arĩ opposition rĩ, thirikari rĩ, nĩ atuĩkaga nyabara mwega. Koguo Raila no mũnyabara mwega, no etia gĩtĩ tũtingĩenda aikarĩre. Reke Jane na mũrango matirihe haha nĩguo tũthiĩ ndereti-inĩ ĩyo ĩngĩ. Jane. Ĩũ. Niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, wa werũ, Kaluma kwanja nĩ mũndũ very sober politician, na rĩu ĩyo ndama maratindĩka rĩu rĩu nĩ kaũndũ macirĩte ĩtĩ, tondũ gĩkũyũ nĩ gĩakena. Niĩ ngwĩrire ndinakena kana ndirĩ ũndũ ndĩraiguire, kana nĩ ũkũgwa kana nĩ ũkũhĩtũka, gũtirĩ kĩndũ ũrongagĩrĩra gwakwa. No ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, broad based government rĩ, rĩu Raila aroka kũrũĩrĩra ũ na arĩ thirikari ĩyo thĩinĩ maminista nĩ ake, onacio marauga nĩ oke atũrũĩrĩre rĩ, ona ndũrakĩiguire Gen Z cimakĩnegena marauga atĩrĩrĩ, ithuĩ twakwĩrĩte ũikare mũciĩ tũrũe mbara ĩno, tondũ nĩwe tuonaga ũgĩtũrũĩrĩra. No rĩu ndarĩ hau na gũtirĩ mbara ya mũndũ akũrũa. Koguo rĩu nĩ kũbangwo akũbangwo nĩ Ruto ũrĩa akwenda ikare na kũringana na ũrĩa 27 arenda kũmĩbanga. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ, wa werũ, ndũkahenio nĩ mũndũ. Nĩ siasa cia 2027, na ndakwĩra hau nĩ kũbangwo abangirwo, ona tiga nĩ ũndũ Mathenge atarenda gwĩtĩkia atĩ wacha tupange yeye hapo. Ndũĩ nĩguo ekaga, tupange hapo alafu tafute Karuze, Kalonzo tumtafutie kitu, alafu hiyo. No rĩrĩ Nikio tũrĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ndĩngĩenda kuga, wa werũ, na nyende kuga profiling. Kuona kĩũria ũrĩ kĩega mũno, tũ profilagwo mũno mĩcemanio ĩtanĩtwo nĩ president, andũ meitũ mekuo no matengerio matikoneke marĩ oru. Kau nĩ kau number one, tondũ no nginya mũndũ arina kwagana, no nginya arĩenda kwendwo, rĩu magatũrekereria. Na nyambe njuge, tondũ niĩ ndĩkorwo mĩcemanio ĩyo, nĩ kwarĩtio nĩ John Waruke, nĩ kwarĩtio nĩ Didmus Pambarasa, na nĩ ũhoro wa ma kũ Facebook, angĩkorwo mũndũ ta Veronica Maina kana DM nĩ mandĩkire Facebook theri rĩ, no tũthiĩ tũthomere kũrĩa mekire matũ profile, no matearagia. Thaka clip yakwa ngĩarĩria Wanyama. Secondly, njoke Thaka clip yakwa reke Wawerũ nĩkĩo ngĩarĩria nĩkĩo nĩkĩo Wanyama. tũrĩ DMM, DMM, ona nĩ twekire rũgano rwaku. Ĩĩ, nĩ twekire rũgano rwaku, ngwendaga kũmũrũnga Ĩĩ, hau. koguo ahũthĩre facts. Nona Ĩĩ, nĩ we warĩtie kũ Veronica Maina? We mũragũcokia ciũria haha. Nona we ndũngĩtĩkĩra. Nĩkĩo ndaragia. No, rarĩ thikĩrĩria, aca, aca, reke Ciũria cia- reke Senator, njokie Senator. kĩũria. No tige kunegena tondu riri ni kiuria ndakuria na agirwo ni gucokia no ni twi ndungitikira no weterire no weterire gite kia SG. Reke njurie ciuria Murango, Murango reke njurie ciuria. Ĩ njurie. Aya tiriha. Ndenda kuga atiriri gutithindi andu ingi akorwo DMM ni acokirie ni ekire wega no ingi aria njui maticokagia tondu ni makiendaga gukibeo gukorwo makiendwo makiria no ngwenda kuga ungirikia ati profiling rira yothe mundu ekwo kuria ugakorwo mugikuyu tigananga okurio ni uriruta ugikuyu ta nyoka ucenjie rangi uthie utuike ni urituika mundu ungiri kuria ona ucio mugikuyu cio aria thina kana mundu wa Mount Kenya no kuria onera ona uria onera thina no profiling ici ikagwo micemanio ikuo itanitwo na andu maingi makabura bura mbi tondu interpretagwo uria kwerwo ni gwiciria ni rigiji arerwo kana no arerwo na ngerekereria kuna kundu kwerwo ati kuna mundu urabangaga reaction nyende kuga atiriri ni twaria aba na twetikania na mundu egwitwo DMM Mutahi Kahiga na mundu egwitwo Rigiji ni marasapotaga bid ya Raila Odinga riu tiganaga kuri kuna mundu ungi urakiumire kundu kungi urabangaga ri no the point ati acio ni mayaritie na makuga ni marasapotaga bid ya Raila Odinga. Good. Veronica, ngurire he kaundu bururi wa Gikuyu urabatara utaramu waku. Yes. No mbere ya turikite hau ri ni uhoro wa kiama reke twambe tuone haria ndereti ino yambiririe kiumia kihituku na ikoretwo igitenderio kiumia giki ni mwene riciria riri uria urari munini wa president Rigathi Gachagua mwerekera wa mundu uria tutakenda ndeto ciake ni turarikanire wa kiama kiria tutakenda na ati nituguthondeka ngari itu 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 ya guthiaga nayo turacoka turarikanira andu aria makunyanire ruriri karia tukamageria hau niho muri ngari itu ya kirima ni riciria rikinyiriirwo ni mahinda. Nie ingeciria atiriri ngari iria yagiriire bururi wa Kenya ni ngari iria ingikorwo iri national ngari iretikira o mundu wothe aingire tondu constitution yonanitie mundu wothe ni equal na mundu wothe na dignity ya kuingira haria arenda political wish yake. Ndiagiriire thie nyumba gwakwa njuge tondu ciana ciakwa ni ciakinya miaka 18 ndimere ndamwira nyumba ino mwaga kuingira UDA ngumuhutatia ni guthama muguthama ingikorwo ndete mbao ta kindu kingi ndingithie family njite muhiriga ndimere ithuothe no nginya mundu wothe akaingira haha na gutiri ukathie kundu kungi gutiri ukaingira green kana red kana blue no nginya muingire yellow. The minute ndeka uguo ni ndambia ku breach maundu maria me constitution ini tondu o mundu wothe ukinyitie miaka 18 kuringana na gikatiba ena right ya gwithurira kuria agiriire kuingira na namba igiri ungenda kurora formula ni turoraga ukibanga kiama what is the winning formula ni formula iriku igakuhe ushindi tondu ukibanga kiama ri ndubangaga kiama nigetha tuke tuikare hamwe tuine rwimbo rumwe na tutigire maundu ma rwimbo ubangaga kiama nigetha riri twaina rwimbo rumwe turi ithuothe ri tugakinya tu achieve tunyite success ya vote iria nigetha unyite success ya vote iyo ri constitution ni iheanite formula. Formula ewe ikauga no nginya o achieve a certain percentage in over 24 counties. Haya warora counties cia gikira gia gatagati ri ni ikinyitie 24 ni igakunengera 24 cikunengere akorenda 25% o kuma kuri o imwe imwe watara mathabu macio ri hau niho wambaga ukamenya ukibanga kiama no nginya ukorwo na county ya kuria Mandera ukorwo na Turukana ukorwo na guku Mombasa nigetha namba icio cihote gukinyanira. No angikorwo ndurabanga kiama gituike national ti kwenda urenda ku achieve presidency ri urenda ku achieve ku control a certain area then maybe hindi no ukiuge reke twibange nigetha tuka negotiate tondu ithuĩ tukenda kufuata a certain strategy. Koguo it depends on strategy ĩrĩa ũrenda ku achieve wabanga kiama kiu rĩ nĩ ĩrĩkũ. Akorwo strategy nĩ kuoya presidency gukorwo na majority then no nginya o accommodate na niho tukubatara mindset icenjie ndukoe candidate wĩrĩ andũ Atĩ ũyũ nĩ ekire ona koguo ũyũ nĩ ngamũingata. Ĩyo ti formula ĩngĩ win. Hĩndĩ ciothe iria twekire kinya kĩama kĩa UDA rĩ, twageragia kuoya kinya candidate wa kĩama kĩngĩ Good. ũrĩa ũretĩkĩrĩka nĩ andũ. Nĩ wanyita? Nĩndanyita. Tũmũ convert. Kĩama is about conversion. Nĩ Good. conversion Jane. ũgathaitha andũ makaingĩra. Jane, inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩ harĩa mũratũrugĩra mbathi. No igua ũrĩa senator oiga. Nyambe njuge atĩrĩrĩ, gwĩciria Veronica ndoĩ atĩ tũngĩbatara andũ a Gĩkũyũ counties cia Kenya gũtirĩ handũ matarĩ. Twĩrwo atĩ kũrendwo andũ 2,000 Mombatha twĩkuo, kũrendwo andũ 2,000 Uasin Gishu, kũrendwo andũ ngiri ya Gĩkũyũ gũtirĩ handũ tũtarĩ. Ĩyo nĩ achievable very easily. Gũtirĩ ũndũ. Na nĩ ndĩrerire deputy president former, ndĩramwĩra ndũgacoke kuga atĩ nĩ ũraherera andũ atĩ tondũ tũtiathire twĩna ngari itũ. Ithuĩ nĩ twa trustĩte mũrengo ũcio twathiaga naguo kana na deputy, na president tũkĩmũ support, nĩ twamũ trustĩte mũno. Na ũmenye twaumĩte Jubilee ithuothe na nĩ ma collapsĩte ciama 13 nĩgetha tũthondeke Jubilee. Koguo rĩ twaumire oro ũguo, angĩarũgamire hauge rĩu tondũ nĩ twakinya haha rĩ, rĩu tũrĩ Agĩkũyũ reke twake gitũ. Athiaga kũringana na nyũmba ĩrĩa twaumbĩte tondũ tweciragia ĩyo nĩ honest opinion ya atĩ andũ magĩe kĩama kĩu ũguo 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 Veronica arauga. Rĩu rĩ kũu nĩkuo tũrahũrĩirwo, rĩu tũrakiuga atĩrĩrĩ tũtigacokia kara harĩa twarũmĩi tondũ ta rĩu broad based ĩgĩakwo nĩ nĩkĩ kĩragiririe Raila erwo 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 abunje kĩama gĩake nĩgetha aingĩre broad based? Nĩkĩ kĩratũmire mũndũ ũgwĩtwo Wetangula, no Wetangula age kwĩrwo abunje kĩama gĩake? Rĩu no nginya andũ metĩkĩre ũrĩa Kenya ĩhana, noguo nĩguo ĩhana. Ithuĩ angĩkorwo kwanja kũrĩ andũ mangĩgĩa na everybody everywhere nĩ rũrĩrĩ rwitũ rũrũ rwitũ gũtirĩ handũ tũtarĩ. DMM. Nĩ wega mũno Wawerũ. Mũgĩkũyũ augaga mũthomi mũgĩ rĩ aikagia maitho kabere. Mbathi rĩ ona Kĩraitũ no athondekete mbathi na akamĩta mbathi. Wathani wa Kĩbakĩ ũgĩũka kũrĩka. Na hau mbere rĩ mũrata we wa witũ na Jane mũtigaire Ndĩritũ wa Gachagua rĩ na Mwangi wa Kĩũnjũri rĩ marĩ na kĩama twarũgamĩte nakĩo 2013 gĩetagwo GNU kagui kaihĩta. Nĩkũ tũrenda gũthiĩ? Tũrenda gũthiĩ wathani-inĩ wa bũrũri kana tũrenda gũthiĩ kagui-inĩ kaihĩta ĩ nĩgetha thia yagwa harĩa rĩ tũgatinĩrio tũkauga ĩhĩ kagui gaitũ nĩko koima mbere nĩ ithuĩ tũkũthiĩ na kũgũrũ. Ciama ciothe cia ũteti wĩra wacio nĩ ũmwe, kuoya wathani wa bũrũri nĩgetha maũndũ woni wanyu methugunda manyu na merirĩria manyu ma gũthondeka bũrũri no thereme rĩ mũkameka kũhĩtũkĩra kĩama kĩanyu. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩ ho wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, ciama rĩ thĩinĩ wa Gĩkũyũ nĩ nyingĩ mũno. Twambĩrĩirie kĩama gĩa kenda, kĩama kĩa Mũkenya Solidarity, kĩama kĩa Mũite Safina, kĩama kĩa SDP kĩarĩ na Apollo Jojo, kĩama gĩa Kĩũnjũri, kĩama kĩa mũndũ ũrĩa wa kũrĩa gwitũ wĩtagwo no wa ngũkũ. Ciama nĩ ciyũire, kĩama kĩa Mwaũre wa Ihiga no irĩ kuo, na koguo ti ciama twagĩte, nĩ ũgĩ wa gũtongoria kĩama, gũcokanĩrĩria andũ na to andũ a gwitũ nĩ andũ a bũrũri wothe wa Kenya nĩgetha tũmere atĩrĩrĩ gũkũ rĩ haha rĩ nĩho tũngĩenda gũtwara bũrũri witũ. Ũmũthĩ rĩ gũtirĩ na mĩario ya harĩa tũngĩenda gũtwara bũrũri witũ, no harĩa gĩtu ngati gĩkoiga tũthiĩ. Kamau. Na ngwaria mbana ta gĩtungati tondu mundu thomete kithungu guki kindu gitagwo antonym. Antonym ni opposite. Gugu gitungati na kungati. Koguo ni ndi gitungati na ndina problem. Nyambe njuge atiriri, ona kiama kia UDA ni coalition of parties. Gitiokire giki ni ciama nyingi ikanyitana ikindiso igioka ikidissolve ciama igituika UDA ota Jubilee. No no nginya tumenye atiriri, gukorwo tukienda kiama turumako treatment ira turekwo wa weru turekwo ni undu ithuĩ no ithuĩ twatrustire muno uguo rĩu tukibunjirio aba ati tukithie nationally tukiuga tondu tubana gĩkũ tũgũ support UDA ona akorwo tũtiũhoro wa party uria twari nake SG ũmwe Na nĩ amunyirwo nĩ ũtũ nake aba na gũtirĩ ũndũ ekĩte. Twambĩrĩria bau rĩrĩa twakinyirie mbathi twacukuma yarĩkia kũbaica kĩrĩma rĩ, arĩa angĩ magĩcubĩrĩra magĩikũrũkia. Kwoguo rĩ, rora pa na nĩ ũĩ ĩtiarĩ na kura yatũreteire, no nĩ kwarĩ na pre-election agreement. Rora na kĩama gĩa Ford Kenya, ta njĩra mũndũ mũthure thĩinĩ wa Mount Kenya na kĩama gĩa Ford Kenya nĩgetha ũgĩtuĩke mara support UDA rĩ, nĩmo mate kabira mũno, ithuĩ nĩ ithuĩ a kabira. Kwenda kuga wa werũ no nginya tũrĩkanĩre aba atĩ no nginya ũthondeke nyũmba yaku mbere ũthiĩte ya kũbata nja, no nginya ambe ũbate kĩndũ kĩrĩkũ, ũbate nyũmba yanyu. Na tũtirauga tũrathondeka kĩama gĩkorwo atĩ kĩama kĩu nĩkĩo gĩ giki, nĩ twĩkũbata wa gũkorwo tũkĩrĩ na ndũrĩrĩ iria ingĩ, nĩ marokwo no mena ciama ciao. No angĩkorwo ũrĩa twekanirio korwo nĩ twebangĩte na tũkorwo tuona kĩama, tũkorwo nĩkuo tũingĩrĩte UDA tuona agreement ta kĩama, maũndũ mothe matũtĩngĩre kwa mũthenya wa ũmũthĩ. Good. Kitombe tuikirie break ya matemo ma mohoro, no nĩ tũgũcoka na raundi ĩmwe ya ndereti ĩyo na ikereka rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ. Tũgathiĩ haraya, kitombe tũthomerwo matemo nĩ wa Karura wa Nyũtũ. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi mgani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kusho vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Dhahabu Land Limited nĩ marenda gũgũtua investor mwena wa Malindi na nĩkĩo marakũhe ofa nene nene thĩinĩ wa project yao. Mũgũnda ũrĩa ũrĩ ndagĩka 30 kuma Malindi Town hakuhĩ na project ya Global X Solar 50 by 100 magakũnengereria na cash offer ya 70,000 peke yake, na ndeto njega ĩrĩ haha o warĩha ciringi 10,000 nĩũraheo tigiti wa kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa sherehe kĩa na dhahabu. Haha wĩna mweke wa kwĩhotanĩra ngari mũthemba wa Probox. Kũbook plot yaku hũra thimũ 0707 177 177. Marĩa tũkũharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ thaa 3. I made the decision myself and announced that I wanted to run for this position myself. Ruto only came and said he was going to support me. He was the best candidate. Ciũria cia nĩkĩĩ kĩratũmire Raila kũhotwo Ethiopia gũthiĩ na mbere na kũũrio. Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Wapi kelele ya president? Thutha wake gũikio nja kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa AUC, hihi Raila Odinga ekũrora nakũ? Hata kama siku yetu haikufika jana, our day will come in future. We just want to ask that the president and the former prime minister and all the leaders will continue working together to build the unity of Kenya, secure peace and stability for our country. Munini wa president Kithure Kindiki kũũria Raila na Ruto marute wĩra marĩ hamwe. I will not sit down and watch a situation where Kenyans are taken to court when there's no proper comprehensive investigations. Watu wa Baringo North tufumilie, tuko pamoja, sisi wote tuna mourn kwa sababu ya seneta yetu. Na seneta wa Baringo William Cheptumo gũkua arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 57. My favorite fruity. so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. Patapata nilipata kwa besti yangu, alinitumia link kwa WhatsApp, akaniambia jaribu uone kama utaomoka na mbugi. Niliingia nikapata iko na aviator na najua napenda aviator sana, nikaekelea both side, nikatoa cash out ya kwanza ikiwa 8k. Besti yangu akanitatua hapo nje, nikaacha simu hapo. Kurudi ndio nilipata hii ingine imeenda sana. Ku cash out nikawa napata 685. Nilikuwa na watu wengi kwa shule, nitawalipia fees, alafu hiyo maneno mengine nitafanya tu kidogo kidogo nikiangalianga venye naweza fanya. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Ngatho cia mwanya nä twaingä ra ikereka-inä rä a må rä a tabarä ra ya kä rä rä mbä ngä thoma ndå mä rä ri cianyu å må thä reke twarie na mbatuni nditå ya YouTube. Ndĩrona Kevin Bogua akiuga when you have a party and great influence it's the best asset ever politically, but those who don't want us to protect our interests will tell us of national issues which does not make sense at all. Okay. Hena Francisco Kanyeki aroiga atiriri, party a must for bargaining power. Here a national party, not for us. Mhesh, reciria ria andu meciragia atiriri na ngwiciria ni narrative ĩrĩa mendairio kwa ihinda iraya atĩ nĩ twahenirio kana bargain itũ ndĩarĩ nginyanĩru na ndĩatwaranire na kura iria twaheire thirikari ĩno, na nĩkĩo maretie ũhoro wa kĩama gitũ kĩrĩa tũngĩhũra bargain nakĩo. Na nguga atiriri, gwitia bargain ti mahitia once again. It is your right. Yes. If you contribute to something, ati we ni waheana contribution handũ rĩ, Yes. nĩ okay kuga atiriri tondu na nĩ ndĩraheanire contribution rĩ, nĩ heo reward kana nĩ heo a share of, na nĩ ndĩra resist mũno kũhũthĩra kiugo share tondu nĩ nĩkĩo kĩrehage thĩna gũkũ Kenya. Yes. No nĩ kuga atiriri tondu ndĩ kana opportunities nĩ okay. Good. Tondu nĩ right kũria ũguo. Na mũndũ angĩigua bargain ndĩnathi wega rĩ, then wĩyũragia atĩrĩrĩ nĩkĩ ndekire hihi bargain ĩkĩgwa. Niĩ ta wakiri tondũ ndĩ wakiri rĩ, tũroraga tũkĩ negotiate na client atĩrĩrĩ ndarora interest cia client wakwa nawe ũrore interest cia client waku. Good. Nĩgetha bargain ĩrĩa ĩkwarwo metha-inĩ rĩ, ndũkaume ũkĩiguaga ta wahenio. Bas. Na waigua ta wahenio rĩ, ũkoria atĩrĩrĩ nĩkĩ ingĩ improve my negotiation power. No ngwenda kũria atĩrĩrĩ ta wĩyũria wa werũ kura ĩrĩa yawinire presidency rĩ yarĩ milioni cigana? Milioni 7 na point K. Point 1. Yarĩ point 1 kana point 2? Sure. Point 1. It was not 7.1, yarĩ more. Kura icio ta wĩyũria atĩrĩ to no nginya twĩke mathabu, na nĩ njũĩ ona andũ a gĩturwa gĩa gatagatĩ nĩ mekaga mathabu. Yes. Tũrĩ andũ a mathabu matiendaga handũ hataraumia ũrĩa arendaga haumie. Kura icio rĩ twĩ nacio nĩgetha wĩtware harĩa in presidency. Okay. Woria kĩũria kĩu tondũ nĩ ndaigua Mheshimiwa Jane akiuga atĩ county ciothe no wone kura ciothe cia Kenya, no wone kura ya Mũgĩkũyũ. Wĩyũrie atĩrĩrĩ no hote gũkinyia kura ta 7 point, nĩ tuge ta 7.2, 7.4, 8 million, no nginye ndĩnyoiki ta Mũgĩkũyũ. Wauga no, rĩu kuma hau wambĩrĩrie gũtara strategy. Kura ĩno nĩgetha ingĩre gĩkabu na ĩiyũre rĩ, nĩgetha nyite power ĩrĩa ĩkũndeithia hote gũkorwo na development rĩ, njagĩrĩire gwĩka atĩa? Kamau. That is where you say I need other people. Kamau, andũ arĩa mena guoya wa kĩama kĩrĩa mũrenda gũthondeka mũrengo wanyu rĩ, nĩ ũrĩa mũnini wa president wa tene arĩkĩrĩria nĩgetha tondũ kĩronekana tarĩ rĩrĩ rũcamio rũrĩa rũkahũthĩrwo kũherithia andũ arĩa matanyitire ndoigua ũrĩa arĩkĩrĩria. You know, andũ arĩa mena meciria mau igũrũ rĩa kĩama kĩanyu na magetigĩra kĩama kĩanyu ũngĩmera atĩ? Waweru ngwĩciria the second deputy president ũriuga nĩ atĩrĩrĩ, tũkĩthura no nĩ ithuĩ kĩndũ ta Mount Kenya rĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũna quality leaders, andũ mena quality. Na quality leader nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩthiĩ wĩtetere atetere ũndũ ũrĩa arakorwo agĩtetera ategũkorwo nĩ kuara aramakio Akagambio ma agikia kura akanengerwo mbeca nikiikie kura no nginya tukorwo twona quality leaders na kiu nikio gituritie Raila Amolo Odinga korwo ni uroraga nikio rigwa akina Karuma akina Millie Odhiambo na aria angi ngina Junet ni andu makoragwo quality ni andu matetaga ni andu makoragwo loyo ni andu matagarukaga thina uria tukoretwo tuonaguo muno tondu ndari kuo nginya maundu magikwo na aria makoretwo ku magikwo we wanona finance bill ikiburirwo mbi cia kanjo na cia bitukio wanona ndani ikiburirwo mbi ya bitukio na ya kanjo aikorwo mundu uria utumitwo thiini wa parliament itho utumitwo senate uri represent andu nduna rangi ni ta ndogo ya kiriko ndumenyekaga ukithie left kana right ungikwa atia na nikio turuga atiriri kiama kiria gikuthondekwo ri ni gigucunga atongoria mena quality iria ciagiriire mundu utangigurwo mbeca mundu uri buthagira akiri ciake na mundu atangimakio. It's as simple as that. Na kiu no gitumi kiria gituma tukorwo na mbere gucunga kuu kwa uria gugacungwo kana wina hinya wa kuga yes kana no ri ni ta kumina ti kura igacunga andu ni analysis ya mundu koguo igakorwo hihi iri against sheria tondu ngiuga ukanjunga na kunjariria kunjuria iwe no umakio ngirwo ma wa weru ndirauga atiriri reke njokie kendikie murango ndikie ni kumina atiriri onakorwo kiama kiu ni giguthondekwo no nginya gikabuata sheria kiama candidate aheagwo to niwe uretikirika ni andu aria aingi ni convince andu aria aingi ati niwe the correct candidate koguo mundu uria uamuaga no candidate mwega ri reke ngwire wakati wa UDA nomination UDA ti President Ruto watwiraga candidate uyu niwe mwega Veronica no yes ndari secretary general wari secretary general no andu ngwire mathabu andu marorire makiona wakwirwo reke tutige gwikira siasa reke njokie please toni ni ndari secretary general yes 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 Mheshimiwa Jane tondu e haha na no heane example ekirwo nominations ri meka nominations ri kwagia dispute ri mokire tugika cira ucio kuria kiama-ini tondu twendaga uma wa kura ya andu ukirire na mundu uriku kura iwe rugamire nao ndirenda yani kuga atiriri kwa farm candidate uria correct ri ti uthii utwire TV-ini ati ngoya wa weru tondu wa weru ni aheaga airtime kana waweru ni asaputaga mwena umwe no nginya wafamu atiriri andu aya tukamatwara mchujo mundu uria ugathana ni Wanjikũ niwe ugatwira candidate wa kiama kiu niwe u riu hau andu no magie confidence na kiama reke Jane ni undu wa kugwetwo reke Jane ambe ngwenda kuga uguo Veronica arauga ucio ti uhoro wa ma tondu ni twi andu aingi muno ni ona hau ndateagirwo ri no mubango wabangagwo no uria ndeyarĩrĩirie mũno kana ngĩrũa mũno niĩ nĩ njũĩ kũrũa waweru DMM tondu arĩ haha rĩ korwo no etĩkĩre kwaria ũhoro wa ma rĩ ithuĩ tũtiarĩ na Nyĩrĩ na candidate Nyĩrĩ town na tumĩte kũraihu mũno nake Kenya ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra we nĩ tũtirĩ na candidate Nyĩrĩ taumĩra nĩgetha no hake obici rangi wa erũ tondu niĩ nĩ ndathiũrũrũkĩte wa erũ angĩkorwo kũrĩ mũndũ wendirie kĩama kĩa UDA bũrũri ũyũ niĩ ndigwĩciria no anga gĩthumo itathire ngĩthiũrũrũka gũkũ ndakwĩra ũguo aigua Senator Mũrango auga ithuĩ twathire na trust tũgĩthiĩ na trust atĩ tũrathiĩ tũgĩe na kĩama national rĩu harĩa mũtego ũrĩa tũrategirwo rĩ tũtingĩtĩkĩra gũtegwo rĩngĩ na rĩu kũrĩa tũrĩ na let me tell you something ona ingĩkorwo ndĩ na kĩama kĩa wa Mũnyoro na andu a Naivasha matiranyenda matingĩthura nĩ ũndũ wa kĩama andũ mathuraga andũ koguo rĩ andũ nĩ matige gwĩtigĩra atĩ tondũ nĩ kwerwo guo Rigiji no kuga arauga atĩrĩrĩ tũngĩenda gũthiĩ ũũ no nĩ kũrĩ andũ magacindwo tondũ ti atongoria ega mũndũ nĩ atuĩke mũtongoria mwega nĩgetha andũ makamũthura o kũrĩa agakorwo no nginya tũgĩe na kĩama gĩa gũikara harĩa metha-inĩ na tũrauga atĩrĩrĩ rita rĩrĩ rĩ tũgũtongorio nĩ wa Mũnyoro kĩama-inĩ kĩu gitũ DMM ĩyo nĩ right yao ndĩrenda rĩrĩ tũnyitithanie ndereti ĩno na kaũndũ kangĩ gakoretwo gakĩhanĩka nĩgetha tũinĩkĩrĩrie hamwe ketwo ndereti ya kũiganania mathabu ma ũthii wa na mbere na ũteti ũrĩa ũritũhĩire gũkũ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Ihinda nĩ ikinyu rĩa mĩhĩtwa ũtuĩka ndĩrĩ na hinga nĩguo tume thĩinĩ wa thirikari tondũ wĩ mũgĩkũyũ rĩ na ũrarĩ gĩtĩ-inĩ rĩ mĩaka ĩrĩ rĩ Thĩinĩ wa Laikipia rĩ, nĩ atĩa ũratigĩte watwĩkĩra? Mĩaka ĩyo ĩrĩ rĩ, nĩ atĩa president ekĩte na arathiĩ na mbere na kũhinga? Ndĩciragia ũrĩa ngũhe andũ a Murang'a kandi ya Kang'ata Care, atĩ nĩgetha mũndũ athiĩ thibitarĩ ndararĩha, aigĩa na kandi ĩyo agathondekwo na akainũka. Ndĩciragia ũrĩa ngũnengere andũ a Murang'a mbembe certified, atĩ nĩgetha magetha mao makorwo me mega. Na ngwenda kwamba kwĩra Kang'ata atĩrĩrĩ, Kang'ata witũ nĩ ũkũheana ũcũrũ no nĩ ũkainũka, nĩ ũkũheana mbembe icio ũraheana no nĩ ũkainũka. Ithuĩ tũgathiĩra harĩa gĩtungati gĩkoiga, nĩguo kana tiguo? Wĩmenyerere mwanda witũ. DMM na ũmenye rĩrĩ ti rita rĩa mbere andũ a gĩtarũ gĩa gatagatĩ gũikia kura na matũkũya matekũrora wĩra waku, makarora kĩrĩa Jane na Mũrango makoretwo makiuga we ihinda rĩrĩa ũrabatara kũrũgama na rũrĩrĩ rĩ, ũkoragwo wĩ mwena ũrĩkũ? Rũrĩrĩ rĩ nĩ mũndũ kĩũmbe kana nĩ mũngano wa andũ aitũ na maũndũ mao marĩa marabatara. Na nĩkĩo mũthĩ rĩ, ciugo icio cia mũtahi wa kahiga ciaririo rĩa mbere nyũmba ithuĩ tũrĩ atongoria a Nyĩrĩ tũthiĩte kũgenera former deputy president kũrĩa Karen mweri 18 wa kerĩ 2024. Hau nĩho atwĩrĩire atĩrĩrĩ, gũkũ gwitũ gĩcigo gĩkĩ gĩa gũkũ gwitũ rĩ, gĩthurano gĩa 2027 gĩtigathuranwo na ũndũ ũngĩ, gĩtigathuranwo na wĩra kũruta kana kwaga kũruta, gĩgathuranwo na ũndũ ũmwe ũrĩa ũrũgamĩte na gĩtĩ gĩkĩ njikarĩire kĩa deputy president. Aira akwa rĩ nĩ mũtahi wa kahiga, nĩ senator wa Home wa Matinga, nĩ Rahabu Mũkami, nĩ John Kagucia, nĩ Wambũgũ Wainaina na Wambũgũ Cieni. Twarĩ gĩikaro ciugo icio ikĩgwetwo. Koguo rĩ ti ũndũ mũgeni, na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, rĩtwa rĩrĩ nĩ marĩtwa merĩ, na ũgĩkũyũ-inĩ rĩ, gĩtu rĩ mwario nĩ crowd ominous, mwario wa thũkie rĩtwa rĩa Gĩkũyũ rĩtũraga nĩgetha kĩmini ũrĩa aroiga. Wa kerĩ ngati, ĩtagwo gĩtungati, gũtirĩ kĩndũ tũtoĩ. Gĩtungati nĩ mũndũ wa gũcamba. Atĩrĩrĩ wa werũ, atĩrĩrĩ wa werũ, tũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ, nĩ ndũngĩgarũra Gĩkũyũ, tũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ, tũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ gĩa 2012 Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ etĩkĩrĩte ithuĩ andũ arĩa twarĩ kĩama kĩa GNU tũingĩre TNA. Ndagĩka ya mũico rĩ, mũtigairĩ Ndiritu wa Gachagua nĩwe waugire atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩra kĩama ndĩrecaĩnĩra certificate ya kũrũgama thiĩ ngacaĩnĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ. Ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ĩracario ya gũgacaĩnĩra andũ arĩa makwendwo. Nĩkĩo gũtaramakania kana Kang'ata rĩ, nĩkĩo gũtaramakania kana Kang'ata rĩ nĩarutĩire andũ a Murang'a wĩra, nĩkĩo gũtaramakania, nĩkĩo gũtaramakania kana nĩ njakĩte thukuru, tondũ rĩrĩ kũrendwo mũndũ wa gũkainamĩrĩrwo. Niĩ no nyinamĩrĩirio Ngai. Nĩ tondũ wa rĩrĩ tũtigatwarane na andũ erĩ a mũrũgamo ũmwe nĩgetha tũigue tigũi. Haya, nyambe njuge atĩrĩrĩ, na nĩ ngwenda kũtheria. Bible yugaga mũndũ ũrĩa mwaganu oragwo na gũta mũndũ amũingatithĩtie. Angĩkorwo nĩ ũrĩigua kuona mabĩtia wĩkĩte ũgoka ũgakorwo na baggage ya mabĩtia rĩ, nĩkĩo ũrĩigua andũ makiuga tondũ ndĩnuga gũtigakorwo na nomination, nyambe therie bau. Second nĩ ngũria atĩrĩ wa werũ, ta rĩu DMM tondũ Veronica, Senator Veronica gũtirĩ kĩndũ abakwo na Jane wa Naivasha rĩ, nĩ mabakwo CDF. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, mbere matabagũrĩte Gachagua rĩ, nĩ CDF igana mabagwo ĩrĩa ĩrongereirwo maruta Gachagua nĩkĩo gũtuĩke nĩwe ũratũma wĩra ũrutwo kana ũtikarutwo. Tondũ wa werũ kũ siasa irekwo aba nĩ andũ arĩa ma mwena ũcio marenda kũthondeka atĩrĩrĩ, wakorwo ndũkũbũra mbĩ onakorwo rwĩmbo rũtĩna chorus rĩ, ndũgekĩrwo maendeleo. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, twathurana 2022 gakorwo nĩ Mount Kenya mabanire ngobo ya mĩaka 5 marutĩrwo wĩra, mũrĩa wĩikirie kura rĩ ndagacoka gĩkabu-inĩ rĩngĩ. Ndũgatwĩre 2027 nyamba ũtũrĩbe twĩ thirĩ wa mĩaka igana, mĩaka 5. Wakorwo nĩ mawĩra arĩa mekĩtwo kuma Rigathĩ wa Gachagua arutwo rĩ, nĩ wĩra ũrĩkũ ũcio ũtararutĩtwo ũkĩrutĩtwo nĩketha gũtuĩke kuona maũndũ maragĩrĩire. Koguo nĩ tũtige kuga atĩ maũndũ ma development tondũ wa werũ ngĩtiriha ũngĩthurwo mũmbunge wĩra waku wa mbere gũkorwo kuona kĩndũ gĩtagwo representation, oversight na Na gwĩka kĩndũ gĩtagwo na your legislative agenda. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ona CDF ĩno ũrona yaki na mathengeri nĩ moyo na igoti-inĩ rĩretwo nĩ unconstitutional, no thirikari nene ikamĩbana nĩketha kũrutwo wĩra. Thirikari nene nĩ ĩrutaga wĩra, gũtirĩ bandũ wa mawĩra cia thatũ merĩtwo kũthi kuga nga mũndũ ndakathi siasa. Siasa no nginya imbalance na maendeleo. Senator, Na niĩ reke njuge ũũ. Number one, tũtigĩtie mĩaka 2.5 nĩgetha conclude wega. Mĩaka ĩyo 2.5, andũ a gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ marutaga magoti Kenya, koguo nĩ marĩ entitled kwĩ development, na nĩkĩo ithuĩ tũrũgamĩte tũkauga wĩra ũrĩa wagĩrĩire kũrutwo gĩtarũ gĩa gatagatĩ no nginya ũrutĩke. Na nĩkĩo ndoririe kĩũria kũrĩ minister, former minister wa mabarabara, kũria Mau Mau Road ĩgacoka gwakwo rĩ, na nĩ ĩcokete rĩu, nĩ ĩrakwo. No nginya andũ maheo kandi ya SHA. Na ndathikĩrĩria mĩario ĩrĩa yario hau nĩ mũrata wakwa wa gavana wa Nyĩrĩ, tondũ andũ aya nĩ ũkĩũĩ wa werũ twarĩ nao, ndarĩ mũnene wa kĩama kĩa UDA, nĩ arata akwa. Nĩ akĩra mĩhaka, tondũ kwĩra Kang'ata atĩ no ũkainũka, hau niĩ nĩho ndĩrarũgamĩra ngauga atĩrĩrĩ, mĩario ĩyo nĩ yakĩra, ndĩagĩrĩire. Andũ a Mũrang'a nĩo magĩrĩire kwĩra Kang'ata atĩrĩrĩ, mbembe icio tũtikwenda, tũtikwenda ũcũrũ, tũtikwenda thibitarĩ Kang'ata kĩa, tũtikwenda kĩ. Yani ndĩrauga atĩrĩrĩ, right ĩrĩa ĩna Wanjikũ ĩtige kuoywo nĩ atongoria. Wanjikũ abamwo na etĩkĩrio, metĩkĩrio. Na reke ngwĩre, tũngĩhĩtania mĩario, thikĩrĩria wa werũ, ũkanjĩtaga wĩna ga time kega. Tũtigĩrie na ithuĩ. Na Veronica, nĩ ũrĩ ũkaga kaingĩ? Nĩ njetereire gwĩtwo na ũraikarire mũno ta njĩtĩte. Na nĩ Kĩrĩa wĩhia wakwa tũkwenda wa mũnene ma. werũ nĩ atĩrĩrĩ, DMM. mĩaka 2.5 rĩ, portion itũ ya resources cia Kenya iria ciagĩrĩire kũ develop gĩtarũ gĩa gatagatĩ rĩ, no nginya cirekwo ci develop DMM. for the Atĩrĩrĩ, benefit of Waweru, wananchi. ũhoro wa maendeleo rĩ, niĩ mĩaka 2, kilomita 146 barabara ya maramu ĩrĩmĩtwo, ĩgaitwo maramu na ĩkamondwo. Mũrika mwizi matũra-inĩ 49 njerũ na 10 ndakorire itagwakana rĩ, twakĩtie mathukuru 4 ma secondary laboratory, mathukuru 5 ma JSS laboratory, mathukuru 3 administration blocks, mathukuru 4 irathi. Wĩra rĩ, ona mbere ya kũgĩa mathĩna rĩ, nĩ tũrarutaga, no nĩguo ũcio ũrerwo atĩrĩrĩ ta Kang'ata gũtikamakania. Ũhoro wa mani atĩrĩrĩ, wa werũ, ngĩrĩkia, watho wa bũrũri ũyũ nĩ atĩrĩrĩ, nĩgetha andũ mathondeke thirikari rĩ, no mũgĩe na ũiguano wa ciama kana atongoria mbere ya gĩthurano, na no mũgĩe na ũiguano thutha wa gĩthurano. Mũngĩgĩa na ũiguano mbere, mũnengerane Reke marũa ndirihe nĩ manyu ndaikĩrio mbere. mwaro we. Ĩ njuge atĩrĩrĩ, wa werũ, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ gatiba wĩra wa deputy president, principal assistant, ũguo nĩ gũtũma tũma mũndũ akĩonjore kuga tũtingiuma thirikari nĩgetha tũreherwo maendeleo rĩ, twagĩte kũreherwo ma haha twathuranire nĩkĩ? Twambe tũkĩheo, tukiuga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ tũheo ya nginya haha twakinyire. No kugaga atĩ atĩrĩ atĩ ndatwakĩire Gachagua ndangĩgwakĩra barabara, ona ndangiuga nĩ rĩ kwĩ gwakwo nĩ principal assistant wa president. Ta rĩu rĩrĩa mambĩrĩirie kũranwo nĩ aya rĩ, reke ngwĩre, rĩrĩa mambĩrĩirie kũranwo na aya, athiaga Nyĩrĩ, athiĩ area ciao rĩ, makerwo matigoke mũcemanio wake. Merwo matigoke rĩ, aspirants rĩ, arĩa makenda itĩ rĩ, magoka magoka makauga atĩrĩrĩ, atĩ Rigathĩ rĩ nĩ atũhandagĩra andũ. Reke ngwĩre. Andĩkire mũndũ ũrĩa ndacindire gĩtĩ-inĩ, ũcio nĩguo ũhoro wa kwaga gũthiĩ mĩcemanio. Senator Veronica Maina, Waero, reke DMM, reke ngwĩre, na andũ a Jane Ruto, Kihara. reke ngwĩre, Ngatho cia mwanya nĩ andũ a tondũ wa Ruto gwĩtĩkĩra. arĩa matarĩ othe nĩ amaheire wĩra. Oguo mũrĩ, oguo mũrĩ, oguo mũrĩ, oguo mũrĩ, oguo mũrĩ, nona oguo mũrĩ, oguo mũrĩ nĩguo tũgabanga. Sawa sawa. Senator Kamau Murango, Senator Veronica Maina, DMM na Jane Kihara, ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Regina Wanjiko wa Mwaũra auma director studio mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Mũrĩmo ũyũ tũgũtongoragio nĩ Karo wa nyina wa Besi na Karo Maina. Gĩa na hwainĩ mwega. Njĩtagwo wa werũ wa Nyambura. Heritage Mabati tũkwendagĩria mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ na ma thogora mũbacĩrĩre. Oya kanya gaka twĩna Valentine's offer harĩ gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Twĩna stock ũngĩgũra no kuwe mũthenya oro ũcio na delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72. Ũhoro ũngĩ mwega nĩ atĩ warĩha 50% hau hau twambagĩrĩria mĩbango ya delivery na oho twĩna marĩhi ma kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 0746 66 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Top Care Lands Kenya. Oh yes, thutha wa kwĩhotanĩra ngerenwa 1, 2, 3 rĩu mwaka ũyũ mwerũ nĩ twĩharĩrĩirie gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wegwatĩra mburoti gũkũ Top Care. Namo mathogora rĩ, tũthiĩte na mbere na gũtinangia. Twĩna mĩgũnda Juja ĩrĩa tũrakwenderia 550